no nginya hakimenyeke wega kumenywo nĩ ũhoro ũrĩkũ haha. Rĩu ndokana rĩu aigĩte Bibilia hau acoka akaiga kana gake hau akona kahĩĩ gake na athika mbĩrĩra ndĩrona rĩu kũrerwo ndĩmona atũrĩte nyau Ngai Mwathani Jehova. na reke ngwĩre muona no koyo rathoma mathomo marĩa marathomaga ũrĩa ĩnĩ ta rĩu nona rĩu haha ndĩrona we nĩ amũthikĩte ndĩrona mũthuri ũcio nĩ mũthuri ũrĩa wa nderu nĩ ũcio ũrĩa wa kĩrĩa wa Shakahora aca tu wa Shakahora ũyũ wetagwo Dr. Wool ona akĩona mbĩrĩra ĩyo ĩna gacoka agekĩra hau ũguo ngũgĩciria hena rĩrĩ gĩthomo gĩkĩ athomete ti gĩthomo kĩgũrakio reke tũthiĩ harĩa ũguo nĩ ũndũ wa ũguo nĩ andũ arĩa ũraigua ĩnĩ tuona rĩrĩ ĩnĩ mũhiki nĩ ũyũ mũhiki nĩ ũcio ĩno nĩyo mbica yake ĩno akĩmuona rĩu kana rĩu nĩ haha kena kana anyitĩte hau hena kana nĩwetĩkia rĩu haha ona tũkumaga no ũguo ĩno no nĩ success gaka rĩ nĩ ga success karauga atĩrĩrĩ karauga atĩ nĩ karawici mwana ahĩtũke kĩgeranio akĩona rĩu haha arauga atĩrĩrĩ success ĩno arauga atĩrĩrĩ atĩ arawici mwana wake ahĩtũke kĩgeranio ĩnĩ Tonde yandĩkĩte rĩtwa hau. ĩnĩ nginya Mr. Macharia nginya Mr. Macharia nĩ mwarimũ wa mwana kana all the best ke Ona mbĩrĩra haha. akana mũhiki ũcio Ona nĩyo ũrakĩigua nĩ kaburia kĩa mbire rĩu gaka nĩ koganaga nĩ gaburi rĩu atĩ agathika mwana gwĩciria wa kanitha ĩyo ngwĩciria rĩu atĩ ĩyo nĩ mbĩrĩra ona ciana no ũrage ĩgwatarana ciana nĩ ekũraga ũrĩa ithe ti mwana ũrĩa rĩu ũcio nĩ mwana ũcio nĩ mwana atĩ nĩ mbĩrĩra ya mwana akĩona agacoka mbĩrĩra ũkaiga mwana wake nĩ wona nĩ mwana koguo nĩ kanitha ya kũra ena kĩgongona ena kĩo mwana ũcio wake hau Ati aciarire rĩu Bibilia ĩno aratete haha iga ati aciarire nyau agĩthika nyau agĩtigwo na mwana ndona rĩu harĩa arathikire nyau na arekĩra mahũa rĩu ndona ĩno nĩ ngoma ĩno ya mũndũ nĩwahũra mbica mandĩko macio nĩ twahũra mbica na gĩtambaya kĩu nĩgetha rĩrĩ nĩ ũguo Nĩatuara caitani ciake ona kũu na ihotwo maito maingĩ ihotwo rĩu ũyũ nĩwe mũirĩtu ũcio ũrekaga maũndũ maya rĩu mũirĩtu nĩwe rĩu kanyamũ arĩa ekĩrĩte harĩa ritho-inĩ nĩ kau mbica karatathi kau ũguo andĩkĩte ũkahũre wega rĩu no akĩona haha nĩ mũgumo-inĩ wa Thĩka harĩa harĩ gĩcuma kĩrĩa kĩohete mũgumo ũrĩa warathĩtwo nĩ mũgwate biro na rĩu hagagĩũka mũndũ ũguo na tũtirakĩmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũcio arendaga atĩa akĩona ĩyo nĩ mbĩrĩra ya mwana atarauga mwana wake atũrĩte arĩ nyau akĩona kanitha wao nĩ ũrĩkũ akĩona nĩ arakire aragĩte Bibilia yake haha ũguo akĩmĩiga hau rauga rĩu nĩ ararutire igongona rĩake na
mwana wake nĩ agĩtiga gũtuĩka nyau. Niĩ haretwo njĩtagwo Rose Wangui kana cũcũ wa mũgumo nĩguo njũĩkaine itũũra rĩrĩ, tondũ nĩ niĩ na ngeraga mũgũnda ũyũ wa mũgumo wa Mau. Nĩ niĩ ndũrĩte haha. Harokĩra mũtumia aroka mũthenya ũmwe aroima tukutuku araingĩra haha, arambĩrĩria gũthama akiugaga mbu, agĩkayaga agĩtha atĩ nĩ kũhoya arahoya. Niĩ ndiatindanire tondũ andũ aingĩ magĩũkaga kũhoera handũ haha. Agĩthiĩ nĩ ndaigua nĩ atigire gĩtambaya kĩa white na kĩa yellow akĩigĩrĩra Bible. Mũthenya ũcio athiĩ mũthenya wa ira aroka akuĩte twana twĩrĩ na kamũhuko ararĩ nako. Niĩ ndinamũria araingĩra haha arambĩrĩria kũhoya kana kamwe gake karakĩra harĩa mũkĩra ũrĩa hena mĩtĩ mĩũmũ kambĩte moko. Aracoka aroima hau arathiĩ harĩa mũkĩra ũrĩa aragũra handũ iria mũthigui tũnyamũ twa ciana. Aroiga atĩ akuire nyau na rĩu nĩ athika nyau yake hau akua mwana wake. Kuma hau arambĩrĩria kuga atĩ kũrĩa nĩ kĩarũbokwo nĩ kwahũrwo bomu gwĩtagwo Amerika. Rĩu mũndũ ũcio tũtirĩ tũramuona rĩngĩ na okĩte akekĩra gĩtambaya kĩa rendi hau na akaiga mbica na akaiga ndũ. Rĩu niĩ nĩ ndĩrakĩrĩra mũno ndagakorwo nĩ kũgũrũka aragũrũka ndakae gũikia ciana ici rũĩ kana kũũraga. Ndamũthaitha andũ aitũ andũ a nyũmba mũtituĩrie ũhoro ũcio. Akorwo mwĩ thirikari ĩrũagĩra mana kĩhoto rĩ mũtituĩranie na mũndũ ta ũcio ũrakorage ciana icio. Ũguo noguo ingĩmwĩra ndĩ cũcũ wa Mau mũgumo-inĩ wa Mũgo wa Kĩbirũ Thĩka harĩa ũthamaki warathĩirwo. Tũkĩrĩ haha na maitũ o rĩngĩ nĩgetha tũtarĩrie karũgano gaka wega. Ngwĩhoka kũrĩa thutha wake nĩ ũrona twĩ mũgumo-inĩ wa Thĩka, nĩgetha tũtarĩrie ũhoro wa mũtumia ũcio ũrokĩte haha. Tũtarĩrie maitũ. Ndagĩcokera o rĩngĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ mũtumia ũcio arokĩte nĩ okĩte thikũ igĩrĩ haha, no ira aronekire thaa 7 aroka arauga aciarire nyau na nĩ arathikire nyau, aracoka aroya mwana wake mũgima, rĩu arathiĩ nake. Rĩu rĩ ta tũteithiai atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio tũkũmũteithia atĩa na tũkuga atĩa na tũgwĩka atĩa tũteithiei. Rĩu no ngũrie kĩũria maitũ rĩ, kũringana na ũngai rĩ, ũndũ ũcio ũrawoya atĩa? Tondũ ũhoro wa gũthika kĩndũ ũkauga atĩ waciarĩte mwana rĩ, waciarĩte nyau akauga igongona rĩu atĩ nĩ ũrekire igongona, hau harathianga atĩa? Rĩu hau hatirathiĩ wega, no nĩ hau hathiaga ũru mũno tondũ ũngĩkenja irima atĩ wathika mũndũ hau no ũcokire woe kĩndũ kĩngĩ woe ta irigũ ũhande ho na nĩgetha gũtuĩke nĩ wathika. No rĩu rĩ wauga wathika nyau wakua mwana waku mũgima. Dayo. Nafanya huduma ya kuosha meno, kubadilisha meno yaliyoharibiwa na maji. Tunatumia mixture of ingredients herbal treat. Gadaba, Dr. Gadamba. Kuna uchungu, kuna sensitivity. Umesikia sawa? Labia watu wa Mau, mwisho rami. Naiva sana. Hayendi.